Kaunti citiganite no cithiete na mbere na kwihariria kuhurana na mogwati maria mangiumana na mbura ya El Nino ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mweri ũkĩte. Kaunti ya Nairobi ndĩtigĩtwo na thutha kũrĩa makĩria ma AIKARI 200,000 marĩ ũgwati-inĩ wa gũthamio nĩ mbura ĩno. Ũũ nĩ kũringana na abithaa mũnene rũhonge-inĩ rwa mogwati Bramwell Simiu. So far we've identified I think close to 463 hotspots across the different sub-counties. We know that, for example, the RuUI area, the NJIRA area, is one such area that is prone to this kind of challenges. Mwandiki munene thirikari-inĩ ya kaunti ya Nairobi Patrick Analo akĩaria thutha wa gĩikaro na maabithaa kuma thirikari nene na anyiti itemi, oigĩte amwe a AIKARI arĩa marĩ ũgwati-inĩ mũnene nĩ akombori a nyũmba iria citakinyanĩirie ikĩro cia waki. In Nairobi, we have so far identified 4 structures. One of them actually is in Mirema, and in other areas which for security reasons I will not disclose. MUKANA ũyũ ũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa nyũmba ya ngoroba 10 kũmomoka ĩgĩakwo mwena wa Mirema gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu, ũndũ ũrĩa ũtigĩte AIKARI na hahũ. Nyumba imeanguka hapa Sunday usiku na tunahofia sana kwa sababu El Nino inakuja na tunaogopa sana. Kũmomoka kwa nyũmba ĩno nĩ gwĩkũĩirwo gũthingithia mĩthingi ya nyũmba iria cirigainie. Rĩu kaunti na honge cia gũthũrima wagĩrĩru wa manyũmba cikĩũrio gwĩka mĩtũkĩ kũgitĩra Akenya kumana na mĩtino. Kama hii ilianguka, imeguza manyumba, ilikuwa plot moja imeshika plot kama 3 hivi. County government ile ciothe cina matauni manene cina manyumba maingĩ marakwo. Citume engineers na professionals marore nyumba ici ciothe njeru. Tondũ rĩngĩ hihi assessment yacio yarĩ na gathĩna kana hihi quality ya indo imwe citumiritwo ciarĩ njũru. Some people are victims na rĩrĩ na kũgũra kĩndũ kĩmenya nĩ kĩndũ kĩega wagũra no ũthondeki wakĩo ndwarĩ mwega. Nyũmba ĩno barabara-inĩ ya Mirema nĩ ĩngĩ ĩrĩa thirikari ya kaunti na honge cia wagĩrĩru wa waki wa manyũmba mathanĩte momorwo kuona nĩ ũgwati. Nĩ ũndũ ũyũ kaunti ya Nairobi nĩ ĩhete AIKARI kĩĩranĩro gĩa gũtigĩrĩra nyũmba ciothe ũgwati-inĩ cia momorwo na akombori kũũrio mathame, no ikundi citarĩ cia gĩthirikari cikĩũria thirikari kũhe AIKARI arĩa mekũhutio na njĩra nene handũ ha gũikara. Moving forward, to be bringing some of them down, of course taking into account that for those which have occupants, we must first evacuate them safely, and during the rains we will also be monitoring those areas to see if there are any structures that are exhibiting possibility of collapsing. We will be taking necessary action. Tiga akombori MUKANA yo nĩ ũrutĩirwo arĩa maikaraga hakuhĩ na hũgũrũrũ cia rũĩ rwa Nairobi. Ikundi citarĩ cia gĩthirikari cikĩranĩra kũnyitanĩra na thirikari gũteithĩrĩria arĩa mekũhutio nĩ El Nino. The settlements along the Nairobi River are at risk, all the way from Kibera, Mathare, Mukuru to even Waruku in Kileleshwa. No nyende kwĩra Kenya atĩrĩrĩ, clear drainages mateithie thirikari, mathikĩrĩrie ũrĩa thirikari ĩrauga, na makĩria ya ũguo rĩ, mundu wothe wikara kundu muikurukiro-ini kundu kuria gukuagwo ni mai eharirie guthama. No hau hena gathina kanini tondu wa riri no muhaka thirikari tuteithie kumenya andu amekuria megwika atia kuria meguthie. Ni mogwati mamwe ma mbura ya El Nino maria thirikari ya kaunti ya Nairobi ehaririirie kuhurana namo. Ngiribotera Kameme TV kuma muciĩ munene wa Nairobi, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.